Hi, hi. Producer, are we okay? Good. He, karibuni sana, poleni. Eh, mũthĩ rĩ eh, ngwĩciria ng'onga witũ no mwega and we are okay. Rĩrĩa twakora riũa, rĩrĩa twakora mbura tũkagiĩka nĩ mbura. Rĩrĩa twakora riũa tũkehĩtĩrwo nĩ network. No ndĩreciria twĩ sawa. We can see you but no sound. Is sound back? Where sound? Sauti ni tumekuitisha. Sauti tumekuja no kwendea mantũkia thauti. Oh, by the way. We. No ndĩreciria twĩ sawa. Ah, we are good. Ĩĩ nĩ rĩu nĩkĩ thauti ĩgũtwĩraga atĩ tũtirĩ sawa haha. Kenjĩke atĩrĩrĩ. Yeah, we can see you and hear you. Ah, good, thank you so much. Kethimu kathimu kandĩa gũthira haha no rĩu ĩno twaikara thĩ rĩ. Ah, kawĩra karĩkũ? Aca, kĩndigekire rĩrĩ. We. Ndigatapĩre wifi haha. Tondũ ndaikara hau rĩ. No kani confuse network wise. Ndikaikĩtie hotspot-inĩ rĩ. Ndahota gũkorwo rĩu gĩathĩ kũrĩa ndĩrenda. Pande kule kwa producer kuko sawa? Kũrĩa gwĩ chonjo. Koguo thimũ yaku nĩ ĩna gathĩna? Eh. Sawa. Ĩĩ niĩ ndĩ sawa. No rĩu haha connected. Wow, so karibuni sana ũguo na matire guo ũkĩgeithania by the way. Marigwo nĩkĩ ũmũthĩ ũtaramageithia? Marigwo nĩkĩ maina ũmũthĩ atarenda We gũtũgeithia? can hear you now. Yes, we are very much Ũngĩamba okay. kũnjĩra atĩrĩ, ngeithie Eh. mũndũ ũmwe. Ĩgeithie mũndũ ũmwe. Rĩu ngeithie mũndũ ah, he mũndũ weragwo ageithanie akauga atĩrĩ akoria akauga rĩu rĩ nderwo ngeithanie ĩĩ eh, ngwenda kũgeithia mũndũ ũmwe tu. Ngeithie mami witũ e kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a. My sister etagwo Wanjikũ e kũrĩa Mũrang'a. Kamau Irũngũ. Akageithia andũ 40 ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nekuĩte mũndũ ũmwe. Akerwo atĩrĩrĩ, we heana ndũmĩrĩri rĩu, nĩ ũguo heana ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri rĩ, ĩkinyĩre Mwangi, Irũngũ, Barũthi, producer. Akaheana angĩ 40. Niĩ ndikuga ũguo, niĩ Ĩĩ. ngwenda kũgeithia eroreri othe a Barũthi wa Thayũ TV na ndĩmere ithuĩ tũrĩ ega na niĩ ndĩ mwega na Ngai nĩ atũrathimĩte na poleni sana nĩ ũndũ wa ũguo mũtatuonire mũthenya wa Friday Nĩguo, nĩguo. no tuoka mũthenya wa Monday. Tũrĩ ega twĩna thayũ na twakora rĩera rĩrĩ rĩega rĩrĩ rĩega mũno. Ĩĩ twakora karĩera ge kega kwĩna kariũa kega. Twoka twacanjamũrwo nĩ ndege gũkũ igũrũ cireka mazoezi gũkũ igũrũ ũguo. Cirathiĩ ikĩgarũra cigĩita tarĩ tarĩ ndogo gũkũ igũrũ ũguo. Ngwĩciria marĩ o mazoezi-inĩ mao. Oh, yes. Ngwĩciria nao nĩ marakenera karĩera gaka kega. Nĩguo, nĩguo. Na twoka twakora gũkũ Texas maũndũ nĩ mega nĩ kũrahandwo mĩtĩ yothe gũkũ ũguo ona raundi Wethe yothe mĩtĩ nĩ ũguo. mĩhande. Ĩĩ kwĩna mĩtĩ yothe gũkũ thĩinĩ ũguo. Na nĩ twakĩona nginya maũndũ maingĩ nĩ twa nĩ maũndũ maingĩ mega mũno. Nĩguo. Na karibuni sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Twĩ kũndũ kũretwo Texas City mwena wa Nanyuki. Yes. Tũkamũkaribisha mũno. Good. Mikono miwili. Oh yes. Thank Yes. you so much. Niĩ nĩ ndagire actually gũkwo Friday tondũ ndiarĩ na mwĩrĩ mwega. Thĩna warĩ kĩ? Eh, no rĩu mũndũ mũndũ agĩkũraga rĩ, tũmĩaka tũgĩthianga ũguo mũndũ athiaga mwĩrĩ ũkĩrehaga thĩna. Mũndũ nĩugaga thĩna wake ĩ, no ũgwete thĩna waku, ndagĩtarĩ wĩ haha kwandĩke prescription. Ndirabatara on the spot. ndagĩtarĩ nĩ ndahonire. No nonire ndagĩtarĩ? Nĩ ndonire ndagĩtarĩ na tondũ haha harĩa mera nĩ ti mandagĩtarĩ rĩ. No wakwĩra, no wakwĩra. No nĩguo nĩ ndahonire koguo rĩ. Harĩ ũndũ ũngiuga ũrĩa warwarĩte, Ĩ. wĩrwo hau ti ndagĩtarĩ macio mahoya automatically. Kana wĩrwo wandĩkĩrwo tũtawa na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya. Tondũ ndĩnacio ndĩranyua rĩ. Eh. Kathere hau. So thank you so much. Na by the way wakamwire tuingirite maundu-inĩ macio mangĩ mothe. Yes. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Ann Petnish. Eh? Marĩtwa maya nũ ũhotaga gũthoma. Pentish. Ama tumuite Penish. Ũyũ nĩ We nũ ũhotanaga ũyũ na nĩ ũyũ nĩ marĩtwa maya? Priscilla ũreta Pen Pentish. Arĩ Ũyũ nĩ mũrĩ- Priscilla, Ann Priscilla. Ũyũ nĩ Priscilla ũreta Pentish. Nĩguo. Ngeria kwĩra. Nĩ tani mũndũ akĩnjĩta andũ akũnjĩta Peter Maina rĩ kana Peter rĩ. Peter Maish. Ah ah, Peter rĩ akaita pinches. Amen. Nĩ wora rĩu. Nĩ ũgũkĩte wega no nĩ wora. P Eh. pinches. Eh. Yes. Ama Pira. Pira. Yes. 20. Rĩu rĩ, Ndaiguire 20 ĩyo ĩkoragwo ĩ addictive ona ũkĩte Kenya ndĩhotaga kuma. Ndũ. To nginya uge 20. 20. 20. Ai. 20. 20 zigwe toeni. 20. Ĩyo nĩ 20. Ah. Yai, rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩndĩrakuonete Keno. Niĩ. Keno. Rĩ. Rĩu rĩ, video very controversial. Ah! Ĩĩ. Ndĩrarĩ Keno ndaumĩte Mũrang'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Ndaumĩte Mũrang'a ũkĩnjĩra nĩ niĩ. wakorerera kĩrabu kĩnene mũno makĩria kĩ hau Keno gĩkĩndedikĩtwo nĩgetha gĩkĩambĩrĩrie wĩra. Actually ti kĩrabu nĩ restaurant. On restaurant. Ĩĩ nĩ restaurant. Ĩĩ no rĩu rĩ nĩ restaurant. No ũrĩa ũgũthiĩ kwenda nayo rĩ, we nĩwe mũgĩ. Restaurant nĩ kuga atĩa? Handũ ha gũthiĩ na kũrĩa na kũnyua. Kĩ? Kĩrĩa ũkwenda kũrĩa nĩwe ũkũmenya, kĩrĩa ũkwenda kũnyua nĩwe ũkũme ũkũmenya. Hau harahingũragwo. By the way reke ngwĩre tondũ ndaigua ũrenda gũka. Ndauga nĩ restaurant tondũ nĩ kũrĩ tofauti ya restaurant na nĩ kũrĩ tofauti ya bar. Na nĩkĩo nĩ hĩndĩ ya COVID rĩ, thirikari yahingire bar ĩkĩhingũra restaurant. Nĩ ũririkanaga ũguo? Na nĩkĩ mũrata wa kĩu kĩahingĩtwo? Eh? Atĩ? By the way, rĩu rĩ, rĩu rĩ, Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, point yakwa ĩ haha. Thikũ ici kĩrĩa tũreka rĩ, nĩ ũndũ wa kũhonoka na nĩ tũrenda kũingĩra kũndũ ta kũu. Gĩte kĩrabu in short, gĩte kĩrabu. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kũhonoka na andũ nĩ marenda gũthiĩ kwĩhitha rĩ, Yes. maugaga, you know, it's a pub like, but it has sijui a restaurant or something. Ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ irakĩigwo ka restaurant nĩgetha mũkristiano aigue arĩ o within. Yes. Na ndakĩrĩte mĩhaka na tondũ ndarakĩnyua rĩ, akĩigua arĩ o handũ we no nĩ arona rebi na nĩ araciona cirĩ o hau no we aroigire kwe restaurant. Rĩu kũrĩa mwena wa Murang'a rĩ, nĩ gũgĩkoretwo na ndeto ĩgĩthiũrũrũka social media ya tũwĩte mũkawa ũgĩtukana na kĩrabu ũrakĩ dedicatirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe. Actually nĩ father ĩtwo. Na ũndũ ũcio ũtũmĩte andũ magayũkane. Ai, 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 ai. Ũndũ ũcio ũtũmĩte andũ magayũkane. Tondũ nĩ njũĩ wĩ opinion tofauti nĩkĩo ndarehe ndeto icio haha. Tondũ ndĩronire ona tũngĩciaria nawe aya matekũigua nĩ tũkũgayũkana. Rĩu ũrona nĩo magũteithũrana. No ndĩronire tũkũgayũkana onawe tondũ kĩrĩa wĩkĩte ndũrĩ hĩndĩ wendaga gũcaindĩra niĩ. Ah, ah, nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ ũmwe very very independent na ndirĩ ũhinga na njaragio as it is na ũhoro wa kĩrabu kĩu gũkorwo nĩ kĩradedicate-irwo nĩ ahunjia rĩ kwĩna andũ marayũkania marauga ti wega arĩa angĩ marauga nĩ wega na ũrakora wiki ĩyo yothe rĩ ndeto icio nĩcio ciathirũka thĩinĩ wa social media koguo ndeto icio tũraria haha mũcikue na ũhũthũ ti ithuĩ twaciambĩrĩria Ti ithuĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiũrũrũka. Ona no makoretwo makĩyũria. Exactly. Tondũ ikoretwo igĩthiũrũrũka social media. Thĩinĩ wa ma TV, social media everywhere. Koguo ti ndeto ng'eni, mũndũ akauga ĩhĩ nĩ tumire thĩinĩ wa Na kiugo. no tũrenda onao kũmoria atĩrĩ, nĩ wega Yes. kũ dedicate kĩrabu? Na nĩ wega o mũndũ akorwo arĩ very very independent. Atĩ kũringana na woni waku, tondũ ndĩracokire kũmenya niĩ woni wakwa he barũthi, wakwa nĩ tofauti na waku. Na niĩ Na gũtirĩ woni mũru. Na gũtirĩ woni mũru. No niĩ wakwa ndĩna gĩtũmi gĩa kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩguo kwagĩrĩire. We waku nawe ũrauga opposite. No at the end of the day rĩ, o mũndũ ũrĩa oĩ ũguo nĩguo rĩ, ũguo nĩguo gũgũika. O nginya rĩrĩa Gũikara. tũrĩtuithanio nĩ maandĩko. No ti cira tũratua, nĩ kwaria tũra, ĩno nĩ ndereti, kwaria, ti cira tũratua nĩ Ĩno nĩ ndereti twĩ nayo. ndereti. Na matigatigĩrĩre ndereti serious atĩ rĩu atĩ. Barũthi nake oigire atĩ Atĩ barũthi mũgathiaga ũngiuga gũkoma kwa mathainirwo. Atĩ barũthi ũngiuga atĩ nĩ wega ĩhĩ kĩrabu gĩgũkũ andũ mauge nĩ ũnyuaga. Hapana, ĩno nĩ ndereti na mũmĩkue no ũhũĩte. Ĩno no wega ũkĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ mũhonoku no aige kĩrabu nĩgetha ũgĩũke atĩrĩ, ĩ tondũ rĩrĩ nĩ gũkiuga atĩrĩ nĩ ũthiaga kanitha nĩkĩo wona wĩ ta mũtungatĩri eke atĩa? Ahoe. Ahoere wĩra waku. Reke twambĩrĩrie na rĩrĩ na woni wa Elder. Yes. Wa kũrĩa PCA Umoja. Hapana, niĩ ndirĩ wa ndirĩ elder wa kũu, ndauga elder wa barũthi wa Tao TV. Oh. Auge ũguo mũhunjia wa gwitũ arore aigua atĩrĩrĩ, atĩ ũraugire atĩa? Ũgũtũma nyingatwo kanitha. Rĩu rĩ, eh, ndĩrenda kuga atĩrĩ barũthi, kĩrabu kĩu tũtakũgweta rĩtwa rĩ, nĩ kĩrathire na kĩrahoerwo nĩ ahunjia, na marathiũrũrũka gĩothe na marakĩdedicate. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ kũmenya atĩ andũ acio nĩ moĩ thiri ya biacara atĩ kĩndũ gĩothe ũngĩgathiĩ ũgũre rĩ, ũngĩgathiĩ wake rĩ, ona kana mũciĩ wa gũikara rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwambĩrĩria na igongona rĩrakorwo rĩ rĩega mũno, na ndĩramera ho tondũ hena thiri imwe maramenyire kwambanĩria na Ngai. Gũtirĩ magana nĩ biacara ĩrĩkũ kana nĩ ĩrĩkũ ũraruta, ta atĩ thiri nĩ ĩmwe marambanĩria na Ngai. Nĩ wora. Ndorera kũmũruna. Matingĩrakĩhetire mbeura. Mbeura. Aca. Aca. Matigagĩtire mbeura. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩrabu matingĩragĩtire mbeura. No no mĩona no gĩte nginya gũtirĩ rĩtwa ũtangĩgĩta by the way. Aca, Yes. oiga nĩ kwambanĩrĩria na Ngai. Nĩwanyita? Ĩĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa barũthi andũ acio marokire, maratuĩka nĩ madedicate kĩrabu kĩu gĩothe na area ĩyo yothe maramĩhoera ũguo na maraita nginya maguta ũguo rĩ. Kaĩ arĩ kĩ marekire? Githĩ ti gũtherithia maratherithĩrie wĩra ũcio wothe na maraũrathimithia na marahoya gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ. Niĩ mahĩtia me hau ũguo magũthiĩ kũrathimwo na akorwo nĩ kĩrabu. Niĩ ndirona mahĩtia hakwa niĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe. Yes. Ta rĩu tũngĩonaga irabu na igagĩ publicize kũrĩa social media ona ng'ania nĩ augire gĩake kĩa kĩa anointwo. Atĩ? Ona ng'ania nĩ augire gĩake kĩa anointwo, he kĩngĩ gĩkũ-anointagwo Mũrang'a, he kĩngĩ gĩkũ-anointagwo Nairobi. Barũthi ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndauga woni wakwa ndauga ndinona mahĩtia ma gũthiĩ kũ-anoint kĩrabu rĩ, we woni waku nĩ ũrĩkũ? Biacara nĩ ianointagwo, no ndirĩ ndĩrona kĩrabu ta kĩrabatara kũ-anointwo. Barũthi ndĩna kĩũria ndĩrenda Nĩ gũkũria. ũrakwĩra nĩkĩ? Yes. Arĩa marĩũkaga kũnyua rĩ, no marĩitĩrĩria gacohi kanini tĩri moige marie marĩrie ngomi. Rĩu rĩ, rĩu tondũ rĩrĩ, mũndũ ũcio ũroka kũu nũ? Nũ nũ ũnyuaga by the way? Mũndũ ũcio ũroka kũnyua kũu nũ? Nĩ andũ. Yes. Andũ arĩa matire makĩruta mawĩra mao, maruta mawĩra mao mothe, hwainĩ mũndũ eciria athiĩ akahurũke Na nĩkĩ handũ. kĩratherithio? Kũratherithio nĩ tondũ wa rĩrĩ barũthi. Hĩndĩ ĩrĩa ona waka nyũmba rĩ, kana ona wagũra mũgũnda, tũkaga ta rĩu tũkanuti mũgũnda ũyũ, tũkawamũkania na magongona mothe manarutĩrwo thĩinĩ wa tĩri, thĩinĩ wa tĩri ũyũ, nĩguo? Na tũkahoya kĩambĩrĩria kĩerũ. Hĩndĩ ĩrĩa weheria magongona macio mothe ma nakũu mbere rĩ, he raini wekĩra atĩ macio ma nakũu mbere we ndũmoĩ na mũndũ ũngĩgwatithanio namo, ũkagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marakire wĩra ũcio, tondũ nĩwonire nĩ wĩra ũrutĩtwo wa millions of money, hĩndĩ ĩrĩa marekire maũndũ macio mothe rĩ, nĩ maronire nĩ wega mathiĩ matherithie igongona kĩrĩa wĩra ũcio wao na nĩ ũndũ wa nginya tĩri ũrĩkũ tĩri ũcio tondũ mbere ya makinyĩte nĩ hau gũthiĩ gwaka rĩ kana maũndũ macio mothe rĩ no hakorwo hanekwo maũndũ maingĩ marĩa mo matoĩ. No hingũre biacara ĩyo ya Ecopick, no hingũre biacara ĩyo thutha-inĩ ĩkarehe mbara kana ngũĩ. Na reke ngwĩre, andũ acio menye magĩtara irathimo ciao rĩ, maratara wĩra ũcio nĩ part ĩmwe ya irathimo ciao. Ĩĩ, o ta ũrĩa ũthiaga ũkahingũra branch ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ rĩ, andũ acio maratara atĩ nĩ marahingũrire branch njerũ. Na nĩ marera Ngai gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩao. Ĩĩ, atĩ Ngai nĩ aramarĩrĩria nĩkĩ? Tondũ tũkaga tũkamenya tuona mũgũnda ũngĩ handũ. Exactly. Tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ithuĩ tũkwenderia mũndũ mũgũnda. Thutha ũcio rĩrĩa tũtagakorwo twĩ haha rĩ, ũrĩa mũndũ eka na mũgũnda gwĩka na mũgũnda ũcio rĩ, nĩwe ũĩ. Na angĩgeka ũndũ mũgarũ na ũrĩa twambĩrĩirie mũgũnda ũyũ rĩ, mehia make tũtingĩũrio. Arĩa kũhingũra kĩrabu kĩao rĩ, wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo nĩ mararutire. Marĩa mangĩ magũcoka mathiĩ na mbere kũu thĩinĩ rĩ, ĩyo ti matirĩ kĩũria mangĩũrio. Ningĩ ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Angĩkorwo kwĩ mogwati mangĩoneka hihi na njĩra nene rĩ, nĩ ta kũu thĩinĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mokĩte makahoera biacara ĩyo makambĩrĩria na Ngai rĩ, ngwĩciria ona mogwati marĩa maingĩ mangĩoneka na kũu ũguo rĩ, hihi Ngai no amehererie. Na ũyũ nĩ mũrũgamo wakwa. Ĩĩ, Ngai no amehererie. Tondũ rĩngĩ he mũhunjia ũraigua akarigwo atĩrĩrĩ, ndĩrauga atĩa? Niĩ ũcio nĩ mũrũgamo wakwa. Atĩ andũ acio ũguo marekire rĩ, niĩ ndinona meka ũru. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ against, niĩ ndĩraregana na ũndũ ũcio. Nĩkĩ gĩatũma ũregane na ũndũ ũcio barũthi? Tondũ rĩrĩ, Na we Lilian ũtige kuga ũguo ũrauga atĩ ũngĩona mũhunjia akĩdedicate kũndũ kwa njohi onake ndũramũnyota. Hapana. Hapana. Niĩ hau nĩguo nguga, no ũyũ nĩ woni wakwa. Mũhunjia ndigwĩciria nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũ dedicate. Mawĩra nĩ maingĩ ndirarega, No rĩu rĩ, twambĩrĩrie kũ dedicate irabu rĩ, na nĩ woni wakwa rĩ, tũrĩthiaga ningĩ tũkerwo mũhunjia hetũkĩra area ya Koinange. Ona haha dedicate tondũ rĩrĩ, ndũĩ no branch ĩmwe itũ. Ta reke njũrie barũthi, reke ngũrie. Ĩĩ. Nĩ harĩ indo iria ciagĩrĩirwo kũdedicatwo na ingĩ itagĩrĩirwo nĩ kũdedicatwo? That is the question. Naigua Regina David, barũthi atũire areganĩte na woni wa Maina. Na ũreganaga na woni o ũrĩa ũĩ biũ biũ biũ. Niĩ ngoragwo ndĩ mwena ũrĩa. Ĩĩ. Let's be sincere. We Regina David, David ũngĩũrio rĩ, we ũkuona atĩa kũringana na we Regina David? By the way, nĩkĩ andũ matararia? Twĩrei, mũndũ nĩ atũhe woni wake. Nĩ tondũ rĩrĩ, haha nĩ haritũ, nĩ haritũ. Kwĩna maraugire ĩhĩ nĩ kũrekirwo ũru, na angĩ maraugire nĩ wega ũguo marekire. Ona harĩ mũndũ ũngĩ ũroririe atĩrĩrĩ, mũrenda gĩkadedicatwo nĩ mũrebi kana mũrenda gĩkadedicatwo nũ? Ũcio nĩ njino arĩ nacio. Mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ mwega. Tondũ mũhunjia mwamũre nowe ũgĩthiĩ kũreka atĩa? Kũdedicate. Ĩhĩ, rĩu kũringana na ũrĩa ũndũ ũcio ũrahũrirwo rĩ, kĩrabu, tondũ one, maũndũ marĩa mekagĩrwo kĩrabu rĩ, matiragocithia Ngai. Nĩ marĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ njohi yarĩa mũndũ nĩkĩ ĩkaga. Gũtirĩ mũndũ wananyua njohi ageka kĩũndũ kĩngĩgocithia Ngai. Ĩĩ no ũngĩthiĩ irabu thaa ĩmwe cia ũtukũ rĩ, arebi makoragwo na worship kũu ĩ. Ndũĩ kũ worship ti kuga atĩ rĩu atĩ rĩu atĩ maũndũ mothe nĩ magĩra. Katarĩ kwĩrira. Nĩ mehia Maũndũ marĩa mao. mekĩte. Ona arĩa mamathakagĩra rĩ, makĩmenyaga andũ aya rĩ, nĩ mekũrikĩra. Baruta reke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ no regana na niĩ, mũndũ mũhonoku rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwaka nyũmba Airbnb? Airbnb. Idea rĩ, ngĩagio ta mũndũ ũramenya ũrĩa aroiga rĩ, ndikuona he bata. With reasons. Nyũmba ĩno tiga nĩ ĩgemio rĩtwa ĩtwo Airbnb rĩ, no yarĩ guest house. Kĩrĩa ĩreka nĩ kũgema, ndakwĩra no ta ũrĩa ũraigua tũkĩgemia mĩkawa tũmĩtage restaurant, no kĩrĩa kĩngĩ kĩranyuo kũu nĩ njohi. Cai wetia ũkaga thutha wa mathaa merĩ. Wanyita? Koguo Airbnb rĩ, nĩ kĩ in simple terms, nĩ guest house ĩkagemio ĩgacenjio rĩtwa, nĩ wanyita? Na ndienda kuga ũguo tũhe mũrata witũ wĩnayo, no no mũhonoku. Airbnb kĩrĩa ĩreka rĩ, ĩrakwo kũndũ ĩtanyitanĩte na kĩrabu. Maita maingĩ guest house ciakagwo kũndũ kũnyitanĩte na kĩrabu, na nĩkĩo kaingĩ guest house yonekanaga ĩtengĩrutirwo wĩra wa ũmaraya nĩ mũndũ ũnyuĩte. Yet, ũcio ũririkane atĩrĩrĩ, Airbnb ĩrĩa nayo rĩ, ona mũndũ no oke na kĩ, na mũhiki kana na mũndũrũme wene, nĩguo? True or false? Koguo ndĩrona nyũmba icio iraihanĩrĩirie mũno, ona gũtuĩka Airbnb nyingĩ itikoragwo inyitanĩte na kĩrabu. Koguo nyũmba ĩyo rĩ, but motive ya gwaka kĩndũ kĩu rĩ, mwene aka ena motive ĩrĩkũ? Wanyita? Ĩĩ. Akorwo waka wĩna motive ya gũthondeka mbeca cia andũ arĩa marauma kĩrabu magagĩthiĩ kuo gwĩkenia rĩ, no wake na motive ĩyo. Ũngĩaka na motive ĩtarĩ ya certificate. So if you want to Rĩu rĩ, ũrĩgĩthiĩ ĩte muma Kakamega muoka gwatuka. Atĩ githĩ mũtirenda gũka gũkoma gũkũ? Mũtigĩthiĩ mũciĩ mũgagĩkoma na kũu. Nani mkalale na huko? Koguo wauga mũndũ agĩrĩirwo gwaka nginya Airbnb. Atĩrĩrĩ, Esther Wanjala, mugaga ũhoro wa ngomi kaĩ Ibrahimu, Jakubu na Isaac me muoyo tondũ mũgĩkũyũ ahoya na maithe maitũ ma tene mugaga nĩ ahoya ngomi. Nawe ndirĩ ni wagũire atĩ kaĩ Mr Maina wagũire. Tugire no nĩ ndereti. Ĩno nĩ ndereti mũtigatũkue ona Ĩno nĩ personal ndereti, level. mũtigatũkue ona personal level. Ĩno nĩ ndereti. He mũndũ ũiga hauwezi, etagwo Liz Hams. Hauwezi changanya madhabahu. Kuna siku nilitumwa na Mungu niulize mtu fulani kwa nini unachanganya madhabahu yangu. Baruthi, ta rĩu haha rĩ, haha ndĩna kĩũria kĩngĩ Nĩ ngwenda. Gina David uga nĩ ũĩ ĩyo nĩ biacara yake na nĩ arenda irathimwo ona mũici akĩiya aigaga nĩguo agakene no ti akarĩre. We. Rĩu rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ meho manene na nĩ maũndũ maritũ. Tondũ o ũguo ũraigua baruthi ngiuga mwena ũyũ na ũkauga mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ũguo noguo andũ maragayũkanire nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo. O mũndũ akauga atĩrĩrĩ na mawoni make, kwĩna maraugaga makauga wega mũno, makauga mũndũ ũcio nĩ biacara yake. Atĩ nĩ biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ. O ta ĩrĩa ĩngĩ. Koguo etĩte mũhunjia amĩ dedicate rĩ, na actually let me tell you, mũndũ ũngĩ nake oria atĩrĩrĩ, ĩ kanitha no ĩbatare mũndũ ta mwene kĩrabu gĩkĩ amaikĩrĩrie mũcango-inĩ? Tua kanitha nĩ ũraka, mũthuri ũyũ kana mwene kĩrabu kĩrabu rĩ, oige nĩ egũikĩrĩria mirioni 1, kanitha no yoe? Ũgũkĩaga kuoya nĩkĩ? No angĩkorwo oka kuga dedicatĩrwo nĩ andũ mararehe mixed reactions rĩ, na rĩrĩa mũraka mũndũ nĩ mũramũbatara no arute mita mũkene mũhũre rũhĩ rĩ, na muge arathimwo na biacara yake nenehe rĩ. Arathimwo, arathimwo, arathimwo. Na biacara yake ĩthereme. Na biacara yake ĩthereme. No ende, Nĩ no ĩrĩkũ? no aruta biacara Kĩrabu. Niĩ reke ngwĩre barũthi, maũndũ marĩa mekuo ndagĩka ĩno rĩ, nĩ mũndũ amenye na amenye na Ngai wake, ũmenye nĩ atĩa wega na ũmenye nĩ atĩa ũru. Tondũ rĩu barũthi rĩ, ta rĩu mũndũ ũngĩ tũrathire handũ aroria atĩrĩrĩ, andũ me kanitha-inĩ rĩ, kũngĩingĩra mũrebi, okay, to mũrebi, ona nĩ kũingĩra mũrebi, kana kũingĩra mũndũ ũkĩanegenete kũu guothe kanitha-inĩ thĩinĩ rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũhorerio, kahora gũtarĩ ngũĩ nene. Ambe athiĩ o kahora amenywo nĩkĩ gĩatũma aingĩre, tondũ nĩ auma na kũndũ kũingĩ angĩingĩrio no ona aingĩre kanitha. Tondũ mũndũ ũcio no aume kũu e mũhonoku mũngĩmũtiriti wega. Na rĩu agĩũka agathũkia igongona tondũ rĩu egũingĩra ũguo andũ mambe kũmũrora gũkũ ũguo. Kwanja pastor aikagia ritho. Ushers makamenya rĩu ũcio nĩ ndũndio, aigwo nja wa ngĩti nĩ ahingwo. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ arutwo nginya nja wa ngĩti. Ndagathũkie kĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ ũguo. Na in the real sense rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũrabatara Ngai na njĩra nene mũno. Nĩguo. Ĩ tiguo? Mũndũ ũcio ona korwo nĩ niĩ rĩ, ingiuga aikarwo nake harĩa aikarwo nĩ aco mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, akahorerio, thikĩrĩria kiugo, thikĩrĩria, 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 acoke athiĩ harĩa mbere athiĩ ahoerwo wega. Tondũ mũndũ ũcio nĩ ũrabatara kiugo kĩ mũno, no ti kwehe ti kweherio. Tondũ rĩu naguo ũhoro ũcio tũkwaragia hau mbere rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahingũra biacara yake rĩ, ndiũĩ nĩ biacara ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkĩhoerwo ĩ, no rĩu acio magĩka ũguo rĩ, Kama ũndũ atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ akristiano. Sina maoni but hawa wanakunywa bado ni washirika wa makanisa customers. Ũcio nake nĩacoka rĩu mwena ũngĩ rĩu. Ũcio nĩacoka mwena ũngĩ. Na ũririkane no woni wake. Na no woni wake Na by the woni way. wake nĩ tũraũtĩĩa mũno tondũ o mũndũ akĩheana woni nĩ aramenya factor ĩrĩa consider. No korwo anamo ĩĩ togo ng'ania rĩ ona tũmũkorire aigĩte cuba ya soda haha igũrũ ĩ ya njohi ĩ ha ĩ haha ũguo no ngirathi wa mĩrora ĩhana kĩ soda. Wanyita? Rĩu rĩ, No angĩkorwo biũ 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 twarie rĩu twarie ta andũ akorwo nĩ tũgũbatara mbeca cia mũndũ ũyũ mwene kĩrabu kanitha-inĩ ciake kanitha aigĩte nĩ araheana mirioni 1 rĩ, no mũndũ ũyũ nĩ mwamũgiria dedicatĩrwo biacara rĩ, hau naho atĩa? Tondũ nĩma mũndũ ũcio ũngĩ ũkũiga nĩ ekũheana mirioni mama mũngĩhũra rũhĩ mũtingĩkariganĩrwo. Ũrĩa nĩwe waheanire mirioni ng'ima tũgĩaka tũkĩgũra kĩea gĩa kanitha na tũkiuga arathimwo na athereme mũigue nĩ ahingũra branch ĩngĩ harĩa Kabati. Na ahingũra rĩ, By the way, thaigĩrĩria. na ahingũra arehe magetha ma mbere. By the way, biacara ta ĩyo nĩ ũrabatara gũtwara magetha ma mbere. Nĩ irabatara kũrutĩrwo taithi. Maũndũ maya rĩ, atĩ rĩu kĩrĩa athũkũma rĩ, athũkũma rĩ, agatwaraga tahithi. Rĩu rĩ, rĩu rĩu thĩna niĩ wakwa nawe tũtirĩ ahunjia tũtingĩmenya maũndũ maya. Kaũni harĩ nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ko mbeca icio wona cioya rĩ, gũtuĩkaga mbeca ciothe kũrĩa ũngĩkorwo ũcirutĩte, wacitwara mbere ya Ngai ciatuĩka taithi rĩ, nĩ icenjagia. Waruta taithi. Ĩĩ, nĩ icenjagia. Tondũ rĩu nĩ igongona rĩngĩ waruta rĩu. Mbeca iria onakorwo ciarĩ na maũndũ cironanĩtio nĩ gũthera citheraga, cigĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ciathiĩ kũruta wĩra wa Ngai. Ĩĩ. Maũndũ Rĩu koguo ũrĩa neguo nĩ kũruta taithi. Nĩ agĩrĩire. Atĩ no mwana wa Ngai. Niĩ kũringana na niĩ na kaũgĩ kanini karĩa ndĩnako rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kũruta taithi. Tondũ barũthi rĩ, ona mbeca ici ingĩ, andũ ndũngĩmenya kũrĩa marutaga mbeca ciao. Iria wonaga magĩthiĩ kũrĩha kũrĩa kanitha, gũtwara kanitha-inĩ. Ndũngĩmenya. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, topic ĩno nĩ nditũ. Nĩ nditũ, nĩ Ũraikara nditũ. na topic ũguo. Ĩno nĩ nditũ, ĩno nĩ nditũ, nĩ nditũ. Tondũ onakorwo nĩ ndĩrauga no marekire nĩ kũhoera rĩ, harĩa kawathami karanjĩra atĩa ũguo ti wega we, ti wega, ti wega. Aca ti wega. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ahunjia acio magĩthiĩ nĩ maroĩ mathiĩ kũhingũra kĩrabu rĩ, Na mena conviction atĩ ũguo marekaga rĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Wanyita? Ĩĩ. Koguo tũtiraria ũhoro ũhoro wa ũndũ ũtarĩ mwĩke, tũraria ũndũ ũndũ mwĩke nĩguo. Koguo mũhunjia nĩgetha akahingũre rĩ, ararĩ na conviction ya atĩrĩrĩ, ũguo areka nĩguo kwagĩrĩire. Niĩ na kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe. Nĩ kĩrĩkũ? He mũkristiano ũhingũrĩte biacara yake na ndangĩta mũhunjia. Ũrĩa nake rĩngĩ rĩ, ndikuga nĩ athiaga kanitha kana ndagĩthiaga kana mũkristiano kana ti mũkristiano tondũ ndikĩũĩ, nĩ atua itua rĩa gwĩta mũhunjia oke. No ithuĩ twĩ na ũmenyo tũtimetaga. No nĩ ithuĩ tũramba kuoya kĩ? Rũcemio rwa mbere. Na ona we mwenyewe biacara ciaku tondũ ũhingũrĩte njiguaga ndũrĩ weta mũhunjia ũke ahoere. Ũrĩa ona yake ona ĩhana ũguo rĩ, nĩ ĩrabatara kĩ? Kũhoerwo nĩgetha ĩke Reke atĩa? ngwĩre barũthi, nĩwona mwene kĩrabu kĩu, niĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wĩna ũguũrio atĩ biacara nĩ gũtuĩka dedicated rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũkristiano. Nĩ ũhoro wa ma. Atĩ ndũ? Mũndũ ũcio ũragĩire na ũguũrio atĩ no ahingũre kĩrabu na ete mũhunjia athiĩ akĩdedicate rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũkristiano. Tiguo? No ũcio nĩ mũndũ wĩ Bibilia na nĩ oĩ bata wa dedication na maũndũ macio mangĩ mothe, nĩguo? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona arĩ mũkristiano ũguo rĩ, ahingũrire kĩrabu, athiĩ kwĩ mũhunjia rĩ, ahe mũhunjia rũgano rĩ, mũhunjia ona it's worth, na aramenya ũguo nĩguo kwagĩrĩire, nĩguo? Atĩ wahingũra biacara njerũ, nĩ yagĩrĩirwo kũdedicatwo, tiguo? Na mũciriki ona gũkĩrutĩrwo gĩcunjĩ. Na ona kũrutĩrwo Ndũ gĩcunjĩ. ndũngĩdedicatwo ũtekũruta sacrifice. Kũringana na watho wa Bibilia rĩ, tondũ kwanja ũcio no ũkoragwo wĩ mũritũ mũno rĩ, tondũ watho wa Bibilia ndũrĩ ona ũrora nginya valuation. Hĩndĩ ĩyo tene kwaroragwo valuation. Na ti kuga watho ũcio nĩ weherie, no harĩa ũthiaga ũkahana ta ũrahũthio nĩ andũ. Koguo akorwo wagĩaka na mirioni yate, harĩ ũrĩa gwagĩtaragwo. Nĩ wanyita? Rĩu koguo rĩ, of course hena sacrifice ĩrĩa yaheanirwo after kĩ? After na gũkĩ-anoint kĩrabu kĩu tondũ dedication yothe nĩ ĩbataraga sacrifice. Wanyita? Rĩu koguo ũhoro ũcio mũhũthũ. Ti mũhũthũ ũhoro ũcio. Ũhoro mũritũ. Na nginya ndagĩka nĩ ndũrahorera. Ĩĩ, no ũhoro ũrathiĩ na mbere na Nĩ tũraria kwarĩrĩrio. Reverend Kefas na ndiramũhutĩria. No rĩu tũraria aingĩ tũtinahota kũ emphasize wega. Na ndĩreciria Thursday rĩ, kĩũria kĩu nĩ agacokia. Tondũ ona niĩ no nyende kũmenya rĩrĩ, no nyende kũmenya mũsimamo rĩ, nĩ ũrĩkũ hasa. Ĩĩ, no nyende ona niĩ kũmenya mũno. Ĩĩ. Tondũ hau hena rĩrĩ, hena handũ harathiĩ ũguo, ũkaga kũmenya, ũkona atĩrĩ nĩ biacara arahingũrire, ĩĩ. Na nĩ ĩrabatara kũ dedicate. Yes. Haya, ĩgoka ningĩ kĩrabu rĩ, kĩendagia njohi gĩtiagĩrĩire. Kũ dedicate. Kũ dedicate. Haya, anyui nĩ a? Andũ aingĩ makoiga nĩ Akristiano. Rĩu ningĩ ũkarigithia atĩrĩ, karĩ naku? Karĩ naku rĩu. Haya, mũhingũri nũ? No mũkristiano. Ta tua rĩrĩ, ona ta tũtue mũndũ ũyũ agĩthomaga kũu. Koguo rĩtwa rĩa ũkĩta mũhunjia waku oke akwanũithĩra kĩ? Mũhunjia Biacara. Mũhunjia ndĩna biacara njerũ ndĩrahingũrire ya kĩrabu kĩ harĩa ũguo. Na rĩngĩ ona ndũkere mũhunjia nĩkĩ wahingũrire. Ndĩna biacara mũhunjia ndĩrahingũrire ndĩrenda ũke. No nginya mũhunjia akũrie nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. No nginya akũrie nĩgetha acoke oke. Ndangĩũka atĩ oro ũguo. No nginya oke. Na nginya onoka no nginya ũkĩhingũra. Ũrĩkĩtie maũndũ mothe. Ona korwo akũmenye kũrora one ici ti ũrĩa ibangĩtwo icio. Icio ĩno ti kanitha ĩno. Ũyũ ti mũkawa. Nĩ ekũrora nĩ ekũmenya. Yes. Ti hahũthũ. Ti hahũthũ andũ aitũ. Rĩu Mary Wanjikũ kĩrabu nĩ biacara ta ĩrĩa ĩngĩ. Mamũyũ Rainbag oiga atĩrĩrĩ, the church people call them mikora but they take the money during fundraising. That's so true. Very true. Rĩu rĩ, kĩũria gĩa gũkorwo kĩa Airbnb rĩ, kĩu nĩkĩo ngwendaga kũmenya mũno. Ona tigana na kĩrabu gĩkĩ kĩngĩ. Airbnb. Ĩĩ. Tondũ ĩmbi ũrakora mũndũ akĩte apartment ng'ima. Kana ona agaka mansionettes na agacita Airbnb. Na akaruta wĩra. Na icio cirakwo nginya nĩ ahunjia, I can confirm. Niĩ nĩ njũĩ nginya mũhunjia wĩna Airbnb cigana ũna handũ. Nĩ ũru. Airbnb ndikuga nĩ njũru, ndakwĩra gũkũ depend na motive ya mwaki. Mwaki akana agenda ĩrĩkũ? Ameka na agenda ya rĩrĩ, agenda ĩkoragwo ĩ ũmwe, cia gũkomwo. Hatirĩ cia We kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrabatara kũria Reverend tondũ rĩrĩ ndakwĩra Airbnb nĩ rĩtwa nĩ guest house ĩkagemio, nĩ guest house digital. Ĩĩ, nĩ guest house digital. Wanyita? Eh, na koguo eh, mũndũ aiga Airbnb rĩ no akorwo na motive to ũyũ wĩigĩte guest house. Ah, kĩrĩa kĩte we rĩ eh, no kwaga hihi kũmĩnyitithania na kĩrabu ĩgakorwo rĩngĩ ĩnyitanĩte na nyũmba ciake kana ĩgakorwo ĩ handũ mũciĩ-inĩ kana ĩ handũ I mean, ĩ handũ he o hau kana agũre gacohi gake oke anyuĩre kũ o kũu na mũndũ wake so Ngwĩciria ũndũ ũcio ũrahapenire rĩ, nĩ ũrahingũrire chapter ĩngĩ ya discussion. That is a new chapter. Yagĩrĩirwo nĩ andũ mamenye mũno na andũ matarĩrio mũno nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ kũdedicatwo na nĩ biacara ĩrĩkũ ĩtagĩrĩirwo nĩ kũdedicatwo. Tondũ rĩu rĩ, Tũtariu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, eh, tũngĩonia andũ kũ-dedicate irabu koguo rĩ tũngĩamba tuge atĩrĩrĩ, that means mũkristiano nĩ ahĩmbĩria kũiga kĩrabu nĩ wega. So ũkwambĩrĩria kuona acirika moiga angĩkorwo ona kĩũria nĩ kĩradedicatirwo rĩ, ona niĩ ndũkĩreke njige Na gĩakwa reke ngwĩre, kĩdedicatirwo. ta rĩu nĩwona ahingũria kĩrabu kĩu ũguo tondũ no ngwĩre, nĩ ũĩ he kĩngĩ kĩ handũ kĩnene mũno. Koguo nĩ branch irahingũrirwo. Na nĩ njũĩ no mabata kũhingũra branch ingĩ na kũu mbere. Na marĩthiaga makiuga tiga nyũrũ twambire gũkĩhoera tũkĩambĩrĩria. Tũtingĩrahingũrire ĩngĩ. Ũhoro ũyũ andũ aitũ nĩ mũritũ. There was need for dedication, I understand, because it's a business. No ngĩona makĩdedicate ĩno rĩ, nĩkuo ona ĩrĩa ya mbere madedicatĩte, kũracokera oke maragĩa na branch ĩngĩ. Na ĩno madedicate. Na by the way, reke tuge there is need to dedicate biacara o yothe mũndũ aiga. But what nature? Tũrĩhotaga gũcategorize atĩa nĩ biacara ĩrĩkũ yagwo nĩ kũdedicatwo na nĩ ĩrĩkũ ĩtagwo nĩ kũdedicatwo. Tondũ hau tũngĩhota gũkũrana rĩ, otherwise twakirĩra ũndũ ũyũ wagĩrwo anja. Ona Akristiano. Ona mahingũra branch ĩyo ĩngĩ, no mũkona ĩkĩdedicatwo. Na rĩu kĩu gĩgũcoka kĩhĩmbĩrio nĩ akristiano mone atĩrĩrĩ, ah, ona ĩno ngĩ atĩ itarakĩnyua na no njige kĩrabu tondũ ndiranyua na njĩte mũhunjia ũkĩ dedicate bata nĩ korwo ndiranyua, of which andũ aingĩ ona matikĩnyuaga. Koguo ũkora mũndũ akiuga atĩrĩ, niĩ no gabiacara ndaigire, niĩ ndihũthagĩra nyamũ ĩyo by the Ona way. Ona nĩguo gũthiaga andũ aingĩ matihũthagĩra. That is it. Acio ene nĩ inyuĩ mũthiĩ mwĩyũrage mwĩka we ndarĩ hau, we ndarĩ hau, we wendaga we hau. Eroragĩra TV nĩ akona Eroragĩra icanjama TV-inĩ. gwake no ndarĩ amĩkunda. Rĩu koguo rĩ, maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo. Ndaiguire gũkiuga nĩ bũrũri ũgĩkũra, no ona ũgĩkũraga rĩ, nĩ tũrabatara kwarĩrĩria maũndũ mamwe ma maya tondũ ciana citũ no ireka atĩa? No irakũra na no Na no irona. irona. Rĩu koguo mwana agũkwĩra, baba unanikataza niende na niliona pastor fulani akinini akidedicate. Siliambiwa na pastor we dadi unakataa niende. Iyaĩ. Afu ciana iria twĩnacio nĩ njũgĩ mũno. Yeah, very sharp. Na no wĩigua mwana akũrĩtie kĩũria ta kĩu ũcoka wage Ona to reke ngwĩre rĩu to ciana rĩu reke ngwĩre. Ona nginya athuri. Rĩu nginya mũthuri kwĩ mũthuri ũngĩinũka ũtukũ wona ũrio kũrĩa uma rĩ. Auge kũrĩa uma rĩ. Erwo ĩhĩ kĩ auge ĩhĩ ndũrona gũkĩhuo gũkĩhoerwo. Nyuma harĩa haradedicatirwo. Nona kwa akĩrĩ kuo nyuma niĩ. Ĩĩ kuma na Kũu igongona. gũtirĩ mathĩna ũngĩkora. Kũu. Kũu ona andũ maranyua mahorerete. Maciarirwo ikire. We. Ngai no mwĩhokeku. Ha ha tũbatara rĩrĩ. Na kiumia gĩtanathira rĩ, nĩ njũĩ ya njeo nĩ mũgũkorwo nayo. Nĩ tondũ Nĩ ũkamĩũria? No nginya ngorie Reverend Thursday. Ĩ tondũ andũ mena rĩrĩ. By the way, Thursday ĩno nĩ ya kũũria ciũria. Ah, na nĩkĩo ũtarĩ ũranjĩta. Ũgakinya tene. We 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 ndĩna ta ithano ciĩ pending. Ũige kĩu kĩa Airbnb na gĩa kũdedicate kĩrabu. Aca icio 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 we nĩwe ũkoria. Tondũ niĩ ciakwa ndĩ nacio rĩu. Ĩĩ, Thursday ĩno nĩ ya ciũria theri. Ithuĩ ndikuona niĩ ndĩ ground. No ririkana reke ngwĩre, koguo nĩ ũthikagĩrĩria. Nĩ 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 ndakwĩrire wethe mũthenya ũmwe wa ciũria. Nĩgetha andũ aya rĩ, mũndũ wĩna kĩũria, rĩu kwanja reke ngwĩre, mũndũ ũkwenda gũkorĩrio kĩũria anyandĩkĩre rĩu. Ĩĩ, ngamũrĩria. Ona Pastor Maina. Ngamũrĩria. Kĩũria kĩrĩa gĩkũgiaga mũno. Tondũ reke ngwĩre, andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo. Nĩwona ta rĩu ona kĩu gĩ kĩrabu ũguo. Ũrĩa tũkerwo rĩ, nĩ tũkaheo na version ĩngĩ. No menya mũhunjia akoragwo na njata 10 hamwe hamwe. Ũmũragia kĩũria gĩkĩ. Kwani ũguo kwĩ he indo 10 ũtagwo nĩ kũ-dedicate? Yes. Na agũtarĩria ũkona na nĩguo ma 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 ma. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Atĩ niĩ woni wakwa nyonaga na raini ĩmwe. No ndaheo njata ithano rĩ ngonanga nĩguo. Ndangwĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. No no igarania na inyuĩ. Nĩ ngenaga mũno. Ya, nĩ tofauti mũno. Nĩ tofauti. Hosea 4:11 rĩuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũmaraya na kũnyua ndibei ĩrĩa ngũrũ na ya mũhihano, iria cieheragia ũmenyo wa andũ akwa, mahoyaga kĩrĩra kuuma Ũrĩ mũhianano mũicũhie, naruo rũthanju rwa ũragũri rũkamacokeria ũhoro. Roho wa ũmaraya nĩũmahĩtithagia njĩra, makaaga kwĩhokeka kũrĩ Ngai wao. Ngwĩciria twambia kiugo kĩu gatagatĩ. Na nĩngũgatuĩka makaha nĩngamaherithia othe nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yao, na ndĩmarĩhe kũringana na ciĩko ciao. Makaarĩaga na matikahũna, makaahũraga ũmaraya no matikaingĩha, tondũ nĩmatiganĩirie Jehova nĩguo meheane. Aya. Good. Nĩ ciugo cia Mwathani. Ti kiugo gĩa kũinĩkĩrĩria. Waruta kũ nĩgetha ũthome? Ti kiugo gĩa kwĩrekereria. Oh, nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte. Mũndũ wandĩkire. Oh, ndarigwo waruta kiugo kũ. Ah, okay. Good. Koguo anja ĩyo nĩ tũgakorwo nayo mũthenya wa Thursday. Heo kana guothe rĩu koguo ta rĩu kũraura. Ta reke gĩkwĩre, ta rora Mount Kenya rĩu wega ĩno. Wona ũguo ĩroneka wega? Mount Kenya. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ gũkũ twaurĩirwo nĩ mbura mũno. Ndakwĩra. Nginya ona nĩ wamaka nĩ kuona Mount Kenya ũrĩa ĩhana. Na rĩu kĩroko wonaga nginya snow harĩa igũrũ. Wow. Ĩĩ snow ũmĩonaga ĩ harĩa igũrũ ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha rĩ, twakire kĩbii tũgĩkora mbura nene gũkũ tũkiurĩrwo. Ndakwĩra. Ngai nĩ mwega niĩ ndarĩ na maburi na gumboot. Ĩĩ. Wow. Rĩu ũmũthĩ karĩera reke ndĩmwĩre rĩu Nanyuki ĩrĩa original ĩhana ũũ rĩu. Ĩĩ ũguo ĩhana. The original Nanyuki. Yes. Good. Karĩra kega kahoreri nginya producer akũnjĩraga atĩrĩrĩ onake anga tiga no hanini anga no agũre no aikarage gũkũ. Oh. Ĩĩ. No rĩu ataga kũrĩa wĩra ũrĩ rĩ akona anga nĩ tekũremererwo. Ĩĩ. No nĩ kũndũ kwaru wega mũno. Niĩ rĩ nĩ rita rĩa gatatũ rĩu gũka Nanyuki. Yes. And I'm feeling very nice. By the way, Nanyuki ndiũkĩte. Ndatũra njiguaga o Nanyuki mũico wa reri ngaigua mm kĩ Nanyuki nĩ ndĩramĩũkire na no ndĩrathiĩ ngĩmĩ study na actually reke ngwĩre akorwo gwĩ taũni ĩrakũra na rĩti nene nĩ Nanyuki town. Yes. He tũndũ tũigana ũna ndanotire Nanyuki town. Nda notice kwĩna kambuni ĩno ya Toyota Kenya. Yes. Ndikanona ũguo. Nĩ ndona Nĩ nda notice mabengi mothe me Nanyuki. Nĩ nda notice kwĩna kĩndũ gĩtagwo Food Plus. Food Plus ndĩtwaragwo kũndũ o ũguo. Nĩũĩ nĩ ndũ? Food Plus. Nĩ supermarket. Kaĩ ndakĩũria barũthi ndaĩtie githĩ ti kũria ndoria ndũnjokerie. Reke tũkĩmĩte supermarket ya irio. Ona no ũguo ngwendaga kuga. Ĩĩ. Ehe. Rĩu rĩ, Ehe. nĩ ndona indo kwĩna indo nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki. Kwĩna Nanyuki Mall, of course ĩyo ĩ hau nene mũno makĩria, na nĩkuo kwĩna Quickmart, tiguo? Yes. Na ndahota kũmuoera video gathaka mũno ndingĩmĩithĩrania yothe tondũ Nĩ nene, taũni ĩno nĩ nene. ndũngĩmĩithĩrania, ndũngĩmĩithĩrania. Na nĩ ndona kambuni iria nene nene nĩ ciũkĩte Nanyuki, and that Yes. tells you citingĩreherwo citingĩrehwo gũtarĩ andũ. Barũthi ngwĩre kaũndũ. Ĩĩ. Nĩ thiũrũrũkĩte Kenya reke njuge hakuhĩ kũndũ guothe. Producer tũrerwo check net na we nĩwe wĩ hau. Ehe. Okay. Barũthi niĩ nĩ thiũrũrũkĩte Kenya reke njuge part ĩrĩa nene rĩ niĩ nĩ thiũrũrũkĩte Kenya tondũ niĩ ndĩ mũtaha na mũtarii. Yes. O ngeria gwetha mawega na mawagĩrĩru. Na niĩ barũthi nĩ ngwenda gũkwĩra itũra rĩrĩ rĩa Nanyuki rĩ mũndũ ũtoĩ Nanyuki rĩ Yes. nĩ ambie andũ arĩa ũiguaga andũ anene moka mawĩra maingĩ ma kuma mabũrũri ma na nja rĩ makinya wona makinya gũkũ Kenya marĩkia contract ciao rĩ gũtirĩ wĩtĩkaga gũcoka. Yes. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Mokaga Nanyuki magoka makagũra mĩgũnda magaka magaikara gũkũ. Makagĩa na family nginya family cingĩ gũkũ ũguo na magatuĩka settled. Tũkĩhetũka harĩa Nanyuki rĩ harĩa ha ndege rĩ nĩ wona ndege iria ciĩ hau. Hatirĩ handũ ona Kenya Airways kana Jambo Jet. Aca, aca. Nĩ tũtege twĩho we tũ private. Chata. Ĩĩ ona ti tũchata. Gachata kana. Kana. Ona tũngĩ tũ private twa andũ we individual. Ĩĩ, na Twĩ hau chopper. ũguo. Ĩĩ, na chopper cia hau ũguo rĩ. Yani ndege ciũkĩte cikapakwo kũu ũguo, ndege cikapakwo kũu, aige gatege gake ke atĩa, acoke. Niĩ no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe barũthi. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, angĩkorwo gwĩ gwĩ itũra mũndũ angĩũka na ũtuĩke settled na ũkenerere mũtũrĩre waku rĩ, rĩte na nyuki. He mũndũ ũragũrire mburoti gũkũ tũrĩ gũkũ na araingĩra VIP, na nĩ arakenire mũno aigua nĩ twaingĩra na nyuki, tondũ atũire orĩtie tũkaingĩra na nyuki rĩ. In fact, ndĩracokire rekondi-inĩ, ndĩrakora nĩ mũndũ ananjũrie kana nĩ twendagia mburoti na nyuki. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aigua nĩ twaingĩra, arokire aroya mburoti nyaka na Araingĩra VIP. Na aregwatĩra gĩa gatano. Na ngwĩciria ũcio nĩ gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno arĩa marathiĩ maingĩrĩte VIP club, na maraingĩra nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũcio atũire arirĩirie Maryland aingĩre na nyuki. Ũguo rĩrĩa araiguire nĩ aingĩra, aramenya nĩ kwega. Barũthi, ngwĩre kaũndũ. Ũmenye gũkũ tũkĩte maita merĩ rĩu nĩguo. Yeah, sure. Na tũtigĩtie rĩu mburoti thĩ wa 100. Nĩguo, less than 100. Those are good news. Rĩu tũrĩ less than 100. Na tũkĩte maita merĩ. Ngatho nĩ kũhandĩra mĩtĩ. Barũthi, gũthiaga atĩrĩrĩ, mwana ciarwo rĩ. Nĩ ndĩ haha ũguo gĩtĩ-inĩ. No, no, in case ũngĩriganĩrwo. In case ũngĩriganĩrwo. Plot number 10. Nĩ yarĩ tempted kwendia mburoti ĩyo. Ndiarĩ tempted kwendia mburoti ĩyo. Ngeretie kũiguithio nĩ mũndũ. Wendie. Ngeretie kũiguithio nĩ mũndũ. No ndĩracoka ndĩramwĩra aca. Ĩyo ndamenya ũrĩa ngwĩka. Nĩwona macio mathabu wambia gwĩka. Reke ngwĩre, ĩyo taitũ ũngĩkamĩona ĩna rĩtwa rĩaku, ĩkandĩkwo family. Ĩyo thĩ tũkandĩka family. Tondũ ndaigua gacĩra karĩa ũragerera rĩ, rĩu werekeire kwendia mburoti rĩu. He mbeca ũngĩheo nawe wone atĩrĩrĩ. Koguo mburoti ĩyo ya barũthi namba 10 nĩ ya barũthi and family. Ĩĩ, rĩu kumania na hau wathiĩ kwendia ũkerwo, Aca. tigana nayo. Let me tell you. Indo ciakwa nĩ ciakwa. Nĩgĩtuĩka ndĩroka site ngoima kũu guothe. Harĩa kona-inĩ ndĩrerigĩirie. Nĩ harĩa ndĩrerigĩirie kona-inĩ. Atĩrĩrĩ, ũũ nĩ amenyire ta indo cia Miami nĩcio imire nĩ cia Konza 3. Na ndĩmwĩre. Ndiũĩ, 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 ndiũĩ. Ndĩmwĩre. Haya, mwĩre. Hello. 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 Haya, ngwĩciria. Hello. Hello. Haya, nĩ horere o ũguo. Ngũmwĩra ndagweta rĩ, ta indo cia Konza 3 na cia Miami nĩ tuokĩte nacio last week, ciothe nĩ nyumu, na andũ a Miami mweri nĩguo twĩna invest. Good Thursday. Oka makore ĩyo nĩ ngari ya watalii. Mũndũ wothe ũrĩgera barabara ĩno rĩ, nĩ ariugaga atĩrĩrĩ, wakinya Maryland kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ rũgiri-inĩ. Atĩ watũthiĩ twahandĩra andũ mĩtĩ. Nĩguo. Nĩ rita rĩa mbere. Na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mangĩ mega mũno. Aca. Rĩu gũkũ rĩ, Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere twĩ sawa. Ngwĩciria kĩrĩa gĩtũma atĩ tunakatika katika tunakatika katika. Haya, thiĩ na mbere, He thiĩ na hĩndĩ mbere. wamerirwo ũkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ twĩna VIP club. Tũkĩmera atĩ VIP yathiaga atĩa ta mere? VIP club rĩ, ta rĩu ta gũkũ tũrĩ kũretwo Texas City VIP Club. VIP club rĩ, mũndũ agũraga mburoti 4 cia handũ hamwe. Ĩno nĩ njĩra ya gũkenia customer aitũ. Yes. Ũrĩa wonaga Safaricom makĩheana kĩndũ gĩtagwo bonga points. Koguo ĩhana tarĩ tarĩ na itiheagwo mũndũ wothe. Aca. Tondũ ta rĩu kũrĩa- Ũngĩaga kũhũthĩra rĩ, Ĩĩ. ndũngĩona bonga points. That is it. Yes. Rĩu koguo rĩ, no njĩra ĩmwe ya gũkenia customer aitũ, na nĩkĩo tugaga kĩrabu kĩu no kĩage gũkĩingĩra andũ othe, no gũkĩrĩ a good number maingĩraga. Koguo to nginya kĩingĩre andũ othe, but of course a good number nĩ makĩingĩraga. Rĩu koguo rĩ, kĩrabu kĩu ta rĩu gũkũ Texas, already nĩ maingĩrĩte so far inya, nĩ tũkuongerera mburoti ĩmwe free na tũka make sure ciothe ciarainĩtwo handũ hamwe. Rĩu barũthi gĩthikĩrĩria the good news. Ĩĩ. Mburoti ĩmwe rĩ, ĩrauma mbia cigana? Mburoti ĩmwe rĩ? Ũrĩa nĩ mũthigari wĩ mwena ũrĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthigari. Yes. Oh, e mũgũnda mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, mũgũnda mwena wa mũgũnda ũrĩa ũngĩ. Na kĩana nginya mũcinga? Ũcio rĩ. Nĩkĩ ara ona ũguo twandĩka mũborithi gũkũ. No twandĩke mũborithi. Hihi no arĩa erĩ maragitĩra kweri? Ĩĩ tondũ gũkũ gũtingĩ ĩno mĩtĩ ndĩngĩhutio. Ũhoe Ngai mũno akũhe majirani mega. Tondũ ithuĩ jirani aitũ. Mũgũnda mũtanagũ rũgame. Haya, rũgama hau. Simama hapo. Haha ũguo rĩu. Ĩĩ. Good. Are you hearing us? Mũratũigua? Rĩu ndĩreciria twĩ no nginya tũgĩkorwo twĩ sawa rĩu. Haya, nĩmũratũigua rĩu? We must be very much okay. So, angĩkorwo nĩmũratũigua twĩrei kana twĩ sawa. Twĩ sawa, twĩ sawa, twĩ sawa. Twĩ sawa. Ĩĩ. Haya. Tuma haha VIP nĩho gũtaragĩria. VIP rĩ? Yes. Na rĩu nĩwamenya rĩu kamera ĩ gwakwa. No ndũgagĩtũrĩhie. Rĩu kamera ĩrũgamĩte gwaku, Kamera ĩ gwakwa. ndũgagĩtũrĩhie. Mũtigakĩmenyere kuoya Ĩĩ. gwakwa mũno. Yes. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ehe. ĩno nĩ ngĩti. Yes. Bara ĩno nĩ ya mita cigana? Bara ĩno ĩingĩrĩte Nĩ ya thĩinĩ. mita bote. Na by the way mabu ĩyo mũndũ wothe ũratũmĩrwo rĩ, Ĩĩ. ngĩti ĩ gatagatĩ-inĩ. Ngĩti ĩrĩ gatagatĩ-inĩ. Na ĩna bara ĩingĩrĩte ũguo. Yes. Ĩthiĩte ũguo. Ehe. Bara ĩyo yothe. Ĩĩ. Ĩgacoka ĩkagayanio nĩ mabarabara mangĩ makĩrĩte gũkũ thĩinĩ. Yes. Koguo gũkinya mburoti-inĩ yaku gũtirĩ na stress. Na gũtirĩ kũraihu kuma na ngĩti tondũ Ĩĩ. ũgũthiĩ ũguo mwena wa right kana wa left. That is it. Haha tũrona twĩ gatagatĩ ka mũgũnda. Na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hamwe. Handũ hamwe. Ũgacoka haha bara rĩ, Yes. kuma haha gũthiĩ nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa tũtegũtiga tũkĩanĩrĩra. Nĩ mita mĩrongo ĩyo. Mita 40. Barabara ya mita mĩrongo? Ĩĩ. Koguo ĩyo nĩ gĩthemba gĩa bara tũngĩta super highway. Super highway, yes. Ĩgacoka ningĩ yathiĩ harĩa mbere rĩ, tiho haragĩkĩrĩra Harĩa hena kona ĩ harĩa. Ĩĩ, tiho haragĩkĩrĩra Lapsset. Lapsset. Barabara ĩrĩa yumĩte kũrĩa Lamu. Ĩ Lapsset ĩminaga atĩa? Bwanjĩte ĩminaga Lamu. Ehe. Lap, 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 P rĩ. Ethiopia. P ĩminaga Ethiopia. Ithuĩ tiga ũnjĩraga barabara ĩyo rĩ ĩminaga ndũ. Ĩminaga Lamu Port, Southern Sudan, Ethiopian Corridor. Ĩni. Niĩ wanya no ũguo niĩ tiga Kĩrĩa wĩkaga tũtanaikarĩra haha wambaga kũ recite. Niĩ barũthi ndĩ mũndũ mũthomu Ndĩ mũno. mũira. Reke ngwĩre. Wambaga kũ recite na nĩ ndikũriganĩrwo nĩ kĩroko kiuga port anga ndũ. Niĩ ndĩ mũndũ mũthomu. Nĩwona reke ngwĩre. Ona tiga maya manyihaga thĩinĩ wa thirikari rĩ. Niĩ no kũgĩa VIP. VIP club. Na kĩna members aingĩ reke ngwĩre. Ĩĩ. Nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩ. Rĩ ũrĩa Yes. mburoti ithe rĩu tũkinyĩte less than 100. Ĩĩ. Nĩ tondũ kĩrabu gĩkĩ rĩ, ũmenye mburoti tũrendia bei ya kĩ? Mburoti twendia ngiri 395. Kana 400,000 weheretie 5,000. Ĩĩ. Tiguo? Iria ũrarĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Koguo barũthi kuga atĩrĩrĩ, nuthu mirioni rĩ, Yes. ũreheria 500,000. Ĩĩ. Nĩguo? Yes. Rĩu gĩthikĩrĩrie good news. Wona waingĩra VIP kĩrabu ũrathiĩ atĩrĩrĩ, wona wagũra mburoti 4 rĩ, ya gatano rĩ, Yes. ũraheo tũhũ. Koguo nĩ kuga atĩa? Atĩ ya gatano nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, waheo 385,000 for free. Almost half a million. Almost half a million. Waheo free. Ũkaheo free. Ĩĩ. Ũrathiĩ handũ mũndũ wakũhe nuthu mirioni tũhũ? Ah, ti raithi. Ndũndũ wĩkĩte ũkaheo oro ũguo. Ti raithi. Bas. Rĩu koguo rĩ, mũndũ wothe ũraigithia gũkũ Texas City na Nyuki, ũcio nĩ inclusive of title deed, tũrakwenderia cash in 3 months na nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũ hold mburoti ĩyo na ciringi 70,000 peke yake, 70,000. Ĩno yaku rĩ. Aya, aya. Mĩtĩ ĩno. Haya. Good. Haya, good. Ngwĩciria nĩmwona mĩtĩ ĩyo. Good. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ mburoti yake ĩtarĩ na mũtĩ by the way. Ĩĩ, gũthondeka kĩndũ gĩtagwo quality ya mbica, ndĩrona nĩ yoka wega. Yoka wega. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ makuga atĩ tumwe blurry. Blurry. Yes. Ina nguga nĩ irumi. Aca. Blurry. Ah, yes. Ũndũ ũyũ nĩ gũthomera group of schools. No harĩ ũgwati ũkoragwo ho. Ĩĩ. Rĩu pole ndĩ akũ understand. Rĩu andũ a group Nona icio of schools, ũragweta cioka tũrĩkĩtie thukuru. Icio ũragweta cioka tũrĩkĩtie thukuru. Gũthiarĩ group of schools Aca, tene. aca, aca, aca. Cigĩũka twarĩkĩtie gũthoma. Eh. Ĩĩ. Nĩ ta rĩu rĩrĩ mũthenya wakwa kũrĩa mathoma ma Karĩ Francis. We nĩ wakweta Karĩ Francis? Ndwamũkorete. Njũĩ o Carrefour. No niĩ ndĩmũ rĩu no igua rĩu ũraria ũhoro wa Carrefour na supermarket rĩu rĩu. Ona no ũkore yarĩ supermarket ya Mũngũ. Karĩ Francis. Ah, good, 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 good. Koguo rĩ, the good news wona waingĩra VIP nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. no ũhote kuoya mburoti icio cinyitanĩte ci ciothe. Yes. Cirĩ 5 by the way. Ĩĩ. Icio 4 wagũra na ya gatano no ũhote gũcioya ciothe ciĩ hamwe. Nĩguo, nĩguo. Yes. Kamũgũnda gaka kaigananĩte wega. Ehe. Atĩ ona ũngĩteng'era ihenya rĩ, Ĩĩ. ndũngĩnoga. Exactly. Gathiĩte Yes. ũguo. Nĩ ta kametha fulani we. Ĩĩ. Actually mũgũnda no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbere kana thutha. Nĩguo. Andũ othe nĩ maigananĩte. Yes. Koguo mũndũ ũragũra kĩa kĩ harĩa, neana bara ũrĩa ĩigana. Yes. Ndangĩtĩ, ta rĩu niĩ ndingĩtĩĩra mũndũ ũkũgũra harĩa. Nĩguo. Hakuna difference. Hakuna difference. Ĩĩ. Na driver nĩ atĩ nginya bara cia thĩinĩ rĩ, Ĩĩ. ti bara nini, ta bara ĩno we. Ta rĩu ũrĩa tũrendeirie namba 64 rĩ, Ehe. githĩ ndarĩ harĩa ũguo? Actually e harĩa. Harĩa ũguo. Harĩa, harĩa, Githĩ harĩa, gĩakĩrĩ harĩa. kuma hau ũguo? Yes. Bas. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũcio ingĩmwĩtĩĩra na kĩndĩ haha. Hakuna. Ona mũtĩ ti mwega. Ona mũtĩ ti mwega. Tondũ andũ othe haha rĩ, Ĩĩ. nĩ maigananĩte. That is it. Yes. Na ta rĩu mũndũ no oige atĩrĩrĩ, wakwa ke arenda kũhanda mĩtĩ. Ĩĩ. No wĩtĩkĩrie kũhanda mĩtĩ? Thirikari nĩ ĩrehinyĩrĩria andũ mahande Na mĩtĩ. by the way rĩ, handũ ha ũreke mũgũnda waku no ũikare oro ũguo Ĩĩ, na rĩ. nĩ kũraura. Ũngĩkenda kũhanda mĩtĩ by the way, ĩĩ, ũngĩkenda kũhanda mĩtĩ. Na ndagĩka ĩno rĩ, Yes. no ndĩmere ũndũ ũmwe. Wona wagũra by the way no no twĩke no tũmere atĩrĩrĩ, wona wagũra mburoti ĩno rĩ, Ĩĩ. ũkorwo nĩ ũkwenda kũhandĩrwo mĩtĩ warie na ithuĩ. Yes. No tũthondeke mũthenya ũngĩ ũmwe. Tũngĩtũmana tuge atĩrĩrĩ, ĩyo mĩtĩ 10 ũthiĩ ũhande mburoti namba cigana ũna. Ĩĩ. Mburoti ĩno ũthiĩ ũhande mĩtĩ. No tũke tũthiĩ raihu tuonie mĩtĩ yao ĩkĩhandwo. Ĩĩ, nginya thirikari ĩyo nĩ tũrahanda mĩtĩ. That is it. Yes. Yes. Ĩĩ, minister wa ithaka nũ? Ndagĩka ĩno. Minister wa ithaka rĩ, Njũĩ wa trade. Wa trade. Ũyũ ũyũ ndũngĩrigwo. Ndũ Moses Kuria ndũngĩrigwo nĩwe. Na ũngĩnjũria Hau kĩrĩa thirikari yakwatire harĩ o ndingĩkwĩra. Ndũngĩmenya ũndũ ũcio ndũngĩmenya. Tarĩu Ĩĩ. ũragĩthoma ũrĩ Eh. wagĩthomithia Tarĩu niĩ njũĩ othe. Niĩ mamĩca macio ndĩmoĩ othe. Ndĩmoĩ othe. Rĩu rĩ. Aigua ũrĩa athiĩ ihenya Rĩu rĩ. kũrio. Rĩu rĩ. Atĩ kũrio kĩ? Twĩ mĩtambo-inĩ ndũngĩnjũria. No rĩu rĩ, ona mĩca akonaga atĩrĩrĩ nĩ tũrahanda kĩ mĩtĩ. Tondũ mĩtĩ nĩ mĩega mũndũ ahandĩte. Nĩguo. Nĩwona gũkũ mũthĩ twoka ũguo? Gũkũ kahinda gegũka rĩ, mĩtĩ ĩyo nĩwona no ĩkũneneha. Na nĩwona mĩtĩ ĩyo ũrĩa ĩgwatĩte thĩ wega? Ĩĩ na Ĩnyitĩte thĩ wega na mũno. actually kũnyita tondũ one mbura nĩ ĩitĩkĩte thĩ wega tĩri no mũhehu koguo mũndũ ona angĩkĩenda handũ thaa ici akĩrĩ gwĩka ũrĩ better. Na I mean mũndũ ũragũra mũgũnda ũyũ rĩ na number 2 mũndũ amenye Nanyuki nĩ kũndũ ndoiga kũrakũra na ihenya mũno makĩria and we are actually less than 30 minutes from Nanyuki town. Less than 30 minutes from Nanyuki town. Kuma harĩa he shopping center kũingĩra haha naho nĩ he less than 10 minutes. Less than 10. Na warora ũguo rĩ, Mount Kenya nĩ werĩa. Ĩĩ. Bas. Ndereba ekuga ekũria atĩrĩrĩ, atĩ iguaga mũico wa reri, ĩkoragwo kũmenya mũico wa reri rĩ, ũguo nĩkĩ gĩgũtũma kũrwo mũico wa reri. Ĩĩ nĩ ũkũmenya ndereba ndũkaigua ndũkaigua ũkĩmaka, no reri ĩkinyĩte gũkũ nĩkuo mũico. No ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wendaga kamũgũnda kanene rĩ, aingĩ ao kwanja mabũrũri ma na nja rĩ, mokaga gũcetwo gũkũ Nanyuki. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio mende gũkorwo me gũkũ makĩria? Ĩĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mende gũkorwo tondũ nĩwona Amerika, ndagĩka ĩno kĩrĩa ga snow rĩ, kahutanĩtie thĩ wega, wakona rĩu ũguo. Ta coka imagine wĩ haha wĩ karĩra-inĩ ta gaka ũguo. Nĩwona nĩ thaa cigana? Nĩ thinacara, ka breeze, na riũa nĩwona harĩa rĩcomokeire harĩa kwagĩra. Rĩrigagĩria Nanyuki by the way. Githĩ ti kũndũ kwega gũkũ? Niĩ gũkũ thĩinĩ wa Texas City rĩ, ndĩrathigire mburoti njo. Ndĩ mũira. Wĩ mũira? Na haha kamera ĩrũgamĩte rĩ, bado ĩrũgamĩte gwaku we. Niĩ kamera ĩ gwakwa. Kamera ĩ gwaku. Ona gwaku ndamenya ti haraihu kuma haha. Yes, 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 yes. Nĩ kũndũ kwega. Rĩu bahati njũru ona gĩkĩ nĩ gĩathire tondũ ingĩroigire ngwenda gĩkĩ na gĩkĩ. Aca ndũngĩoya. Nĩgetha rĩrĩ ona cũnja angĩgakĩrwo akĩrwo kwao gwaku ndĩhwo ona. Wambie kũgeria cũnja gwakĩrwo estate-inĩ ng'ima. Nĩwathiĩ kũhũra biacara tene brother. Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. Njoke rĩu njĩke provide maĩ na na kĩũguo borehole. Andũ marirayo na niĩ ta rĩu ũngĩenda kũrĩma thaa ici rĩ, ũngĩenda kũrĩma he handũ twahĩtũka haha ndĩtũ irio Harĩmĩtwo mũno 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 makĩria. That is it, na mũndũ ũcio ndũgeciria atĩ nĩkĩ nĩ borehole enjete nĩgetha ahote gwĩka atĩa? Kwĩrĩmĩra. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩwona gũkũ tũrĩ ũmũthĩ ũyũ, kwĩna andũ mendaga kũmenya atĩrĩrĩ kana kũu nĩ ngĩte ndi nĩ atĩa mũndũ angĩka andũ aitũ rekei ndĩmwĩre inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũratwetherei mũgũnda na nyuki na nyuki na nyuki na nyuki tũronire mĩgũnda makĩria ma 20 ĩrĩa ĩrendagio na gũtirĩ mũgũnda ũrahĩtũkire kĩgeranio kĩrĩa tũkoragwo tũgĩka kĩa andũ arĩa twendagĩria mĩgũnda ta harĩa tũrũgamĩte ndagĩka ĩno ĩĩ atĩ haha tũrũgamĩte ũguo rĩ atĩ twĩna barabara ya mita 40 haha ũguo na mũkĩra wa bara twĩna neighbor na harĩa mbere hena corridor ya Lapset harĩa ũguo. No niĩ he maũndũ mamakagia. Nĩ marĩkũ? Ta rĩu mũtũ ũretwo Lucy rĩ, ndigũtinda ngĩgweta rĩtwa rĩake andũ matikamũmenye rĩ, brother yake nĩ mũigithia witũ, we nĩ mũigithia witũ. No rĩu ũndũ ũyũ ũrangenia na Lucy, Lucy nĩ mũigithia wa Miami, Lucy nĩ mũigithia wa Konza 1, nĩ mũigithia wa Konza 2, nĩ mũigithia wa Konza 3, na nĩ mũigithia wa Texas nĩ agũrire igĩrĩ gũkũ. Haiya. Haiya, haiya. Watu wengine si mchezo na tiwe wiki niĩ no ngũrutĩre andũ ta atano ũguo maigithĩtie Texas. Actually ti ta atano, they actually more. Maigithĩtie kũu guothe tũthiũrũrũkĩte kuma onda ya pwani na marĩ na ithuĩ gũkũ. Nĩguo. Na tũngĩrĩa ndwaru rĩ, matingĩtuma thutha. Of course, yes. Tũngĩrĩa ndwaru matingĩtuma thutha. Ũguo tondũ mũndũ ũcio actually nĩwe ũkũhũraga, niĩ ona ndikũĩ nĩ agũrĩte gũkũ. Si unaona ni ameniambia? Mũndũ ũcio nĩwe ũkũgũraga harĩa, nĩwe ũkũgeragia kuoya. Na nĩwona nĩwe wanyandĩkĩra, Isaac, how you doing? Hope you're good. I have booked 2 Texas 2 plots. Nice, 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 nice. Rĩu koguo rĩ, mũndũ angĩgũbuata kũu guothe wĩ mũru. Na network anga nĩ yagĩrĩire kwagĩrĩire nĩguo? Haiya, na metũingate haha marona nginya ngari ikĩhetũka. Of course, yes. Nĩguo ndona. Ĩni. Rĩu rĩ, twĩ handũ hega mũno. Ngwĩciria na reke ngwĩre nĩkĩo mũhunjia atũbundithagia kũrũgama no ithuĩ twendete gũikara thĩ. Gĩkĩ gitũ anga tũrĩhunjagia tũrũgamĩte. Niĩ mũno kũrũgama. Ĩĩ. We nĩwe rĩmwe uga ĩhĩ. No naguo kwanyu rĩ, kwĩna history andũ arĩa marũgamaga. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100. Coka. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100. Ĩĩ, ũguo nĩguo tũcirengete no o mburoti igĩrĩ wacihetũka rĩ ũgakora barabara. Rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩmũraga Barũthi, haya ũngĩrora kũrĩa ũguo rĩ tũrĩa tũnyoni tũrathiĩ twahũi tũnyoni tũthiĩte kũrĩa ũguo. Kwenyeria tũnyoni, Tũu, njũkĩ tũu kwendia tũthiĩte ũguo mburoti. twahoiti tũthiĩte ũguo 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 kũndũ gũkũ nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa twakinyirie ũguo rĩ ndiũĩ kana andũ mekũbundithia gũtwarithia ndege gũkũ igũrũ ĩgũthiaga ũguo ĩgathiũrũrũka ĩgacama coti ũguo ĩĩ mũndũ arũgamirie akĩgũa tigana nake ũguo tondũ ũngĩngwĩre reke ngwĩre barũthi ũndũ ũmwe ũthikĩrĩrie wega mũno nĩ wona ũgĩkaigua mũndũ arũgamĩte kĩrĩa twaigua nginya mũndũ arũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana aragwa etagwo mheshimiwa kiugo kĩu nĩ kĩmũdicavĩte nĩ tondũ wa kĩ angĩkorwo kaunti ng'ima marũgamĩte gavana andũ atano rĩ mũndũ ũcio githĩ ndarĩ na mawoni atĩ no atongorie andũ acio marĩ othe mũndũ ũcio ti mheshimiwa na onagwa mũndũ nĩ gũtũra etagwo mheshimiwa. Rĩu kwanyu rĩ rĩu rĩ rĩu rĩ thikĩrĩria ngwĩre. Nĩ kwa mheshimiwa. Rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩwona gũkũ na nyuki angĩkorwo gwĩ kũndũ kwega ona ũngĩũka wake mũciĩ na ũcoke ũrũgame nĩ kũndũ gũkũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Ĩĩ, kũu nona kũu ũrathiĩ kũu ĩyo ĩyo mbathi ndĩrĩingĩra, ĩyo mbathi ndĩrĩingĩra, ĩyo mbathi ũraingĩra ndĩrĩingĩra barũthi ĩyo ĩyo ndĩrĩingĩra. Yes. Rĩu rĩ koguo twĩ Texas City na nyuki na so far tũtigĩtie mburoti less than 100. Tũkĩte gũkũ maita merĩ, ũmũthĩ nĩ rĩa gatatũ, na so far nĩ twendetie makĩria ma mburoti, I think around 40 or so. Over. Over 40 plots nĩ ithiĩte, tũtigĩtie less than 100 plots na tũtirenda ũrĩe thigũkũ mburoti ici ciĩ haha. Koguo tũrenda tũgĩthiĩ thigũkũ tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũyũ na tũkũheaga priority ya project ici special. By the way, nĩ wega mamenye Maryland nĩ kuona project ingĩ. No rĩu andũ aya aitũ rĩ nĩ tũmwethagĩra project specific. By the way, mahota gwĩciria atĩ no ĩno tũkoragwo nayo. Aca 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 aca. Ta rĩu tũgĩũka na gũkũ kũrĩ angĩ mathire na kũngĩ. Ithuĩ tuoka naku na gũkũ. Rĩu koguo rĩ no nĩ tũrĩ special projects cia andũ aya aitũ twambanĩrĩirie nao. Ah, na koguo na nĩkĩo wonaga maita maingĩ tũkoragwo ithuĩ tũkiuma na gũkũ tũguthũkĩte na gũkũ tũkĩrĩkia na gũkũ tũgakorwo tũthiĩte na gũkũ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ wothe handũ hothe hendagio mburoti andũ aya aitũ nĩ mahota gwĩka atĩa? Kũgũra. Nĩ mahota kũgũra. 70,000 nĩcio ũrabook nacio, koguo ĩkorwo wĩna 70,000 menya no ũhote kũbook kĩea kĩmwe gĩa Texas City, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie gũcirĩha ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũthiĩ thoma he namba. Ona tiga ũbarũthi. Nĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũrũgamire netiwaka-inĩ wega rĩu. Ĩĩ. Rĩu mbere ĩyo rĩ nĩ gũtũgia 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 gũtia. Rĩu korwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria rĩ ĩkinyite wega ma. Korwo nĩ tũkwambagĩrĩria ĩkinyite wega. Rĩu harĩa mbere yambĩrĩria yatũgia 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 yatũgia. Ehe. Nĩwe niĩ idea ciothe Ona maita netiwaka maingĩ no niĩ barũthi. Idea nyingĩ iria ũheanaga tũikaire thĩ rĩ. Noguo ĩ marĩa mangĩ mothe nĩ mega ona netiwaka no niĩ wĩtĩkio ona andũ a Ngai onakorwo no kuonerwo rĩ. Idea nyingĩ ũheaga tũikaire thĩ rĩ. Onakorwo no kuonerwo rĩ netiwaki nyamũ ĩ gũkũ rĩera-inĩ no niĩ. Okay, reke njĩtĩkĩre, reke njĩtĩkĩre. Koguo rĩ namba ndũkũmahete namba nĩguo mbere mathiĩ na mbere na gwĩtia map. Nĩguo nĩguo rĩu koguo rĩ na nĩ wega mũndũ amenyage atĩ andirĩ gwĩtia mabu. Ta rĩu ũngiuga nĩ ũgwĩtia mabu ũmũthĩ wĩricũkwo kana wĩtie next week kana ona wĩtie ũmũthĩ ũcoke wage kwaria warie next week, tũtingĩhũthĩra mabu ĩyo ngakorwo ngũtũmĩire last week. Aca aca aca. Tondũ nĩ gũkorwo ĩthiĩte na niĩ nĩ ngenaga ta rĩu he mũndũ wendaga kĩa rĩrĩ na niĩ nĩkĩ andũ marenda kĩa gĩkĩ gĩakwa atĩ gĩkĩ gĩkuhĩrĩria hau harĩ we rĩu rĩ ndoigua tondũ rĩrĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ acagũra mburoti no ndanarĩha agũtha wiki ng'ima akwĩra barũthi ndĩrenda gũgĩkĩria deposit. Rĩu nani njĩkaga atĩrĩ, ngũikagĩria mabu ĩrĩa rĩu ĩho latest. Akoria atĩrĩrĩ, Ngai kagĩakwa mwakĩneanire gĩtuĩkaga gĩaku wahũrwo na deposit no ĩgangĩra hau ndũkambie gũgĩta gĩaku na ndũigĩrĩire deposit. By the gũkũigĩra nĩ tũkũigagĩra no tũkũheaga thikũ 2, a minimum of 2 days ũkorwo ũkĩholdĩte. Waga kũigĩrĩra deposit tũgagĩtua vacant nginya tũkahota, unless ũkorwo rĩngĩ ũtũhũrĩire ũgatũ notify. Ĩĩ. Bei nĩ 395. Ũkaiga deposit ya 70,000. Balance tũgakũhe na kahinda ka mĩeri 3. Tũtirĩ na option ya installments, nĩ wega andũ manyite ũguo. Bei ĩyo ya tũraheana rĩ, tũkiuga mĩeri 3 tũratara 3 months. Tũramĩtara ĩrĩ cash offer. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, koguo mũndũ akoria atĩrĩrĩ, ĩĩ ya installment rĩ nĩ cigana? Tondũ tũtikwenda kwĩra mũndũ makiri ma matano. No ũndũ ũmwe no tũngiuga atĩrĩrĩ, rĩha na mweri ũmwe no tũgagwĩkĩra ĩ mĩeri ĩtatũ, tondũ nĩ tũramenya andũ rĩngĩ magiĩkaga nĩ ũndũ wa mĩtũmĩre ya mbeca ya mbeca ya mbeca ya mbeca. Koguo rĩ, mũndũ ũkwenda nĩ athiĩ na mbere na gwĩtia mapu thĩinĩ wa barũ wa inbox ya barũthi ya 0798 008 008. Tũtũ nyoni ine. Ona tũthaka. Wow. Ona? Na ndakora nĩ tũkoragwo ndũĩ gũkũ kwa jeshi ti kũraihu nĩ ta tũthiaga training. Ũrĩa tũrathiĩ. Tũhe tũũndũ twĩkangaga kwanza tũrerana. Na nĩ twa white. Ona gũtuĩka gũtuĩkaga ciĩkaga atĩa, ciathanaga ikĩũmbũka cigĩikũrũka itikoragwo hamwe. Rĩu rĩ, Mũndũ ũkwenda mapu rĩ, nĩ aingĩre thĩinĩ wa inbox yaku ya 0798 008 008, 0798 008 008, kana yakwa ya 0720 203 721. Wĩtie mapu tũgũtũmĩre, wĩigĩrĩre deposit na ũkorwo wĩ mbere. Alright. Yes. Mũndũ ũtarega kuona itũra rĩa Nanyuki kana mũndũ ũtarega kuona taũni ya Nanyuki, Nanyuki ica ikuhĩ, tũkorwo tũkĩmũikĩria ga video ka ũrĩa Nanyuki ihana. As we speak. Kabisa. Very nice place. Kũndũ no wone nginya gwa gũkoma, nĩ ũgũka wĩrorere mburoti yaku ũcoke ũcoke Nanyuki taũni wone gwa gũkoma. Kwĩ nĩkuo kwĩ mĩkawa ĩrĩa mĩega mũno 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 makĩria. Ĩ na nĩ ndĩrakwĩrire he mũndũ ũratwĩrire twĩna Wanyambura twethe ka weekend kamwe nĩ arĩha vacation. Mũthiĩ kũ? Gũkũ Laikipia, Laikipia, gũkũ nĩ Laikipia? Ĩni. Ĩĩ Laikipia twethe mũkawa. Aca ona nĩ ĩra specify mũkawa actually. Ndiraririkana ũretwo atĩa na nĩguo ũkanjĩra kũrĩa ũrĩ. Na ndĩreciria tũgoka tarĩ mũgũnda tuga kwendia. Twarĩkia inyuĩ mwambate Nairobi. Tondũ ona tũtingĩhota kũrĩha ithuĩ. Ah, Kana nĩ inyuĩ mũrĩ inyuĩ erĩ tu peke yake? Ĩĩ no ithuĩ tũrĩ ithuĩ erĩ. Ĩĩ. Hatirĩ thĩna, nĩ tũgathiĩ gũikaria Nairobi. Na kwĩrĩ mĩtambo ĩno nĩ ĩtũteithĩtie mwaitũ. Ta rĩu he handũ thiaga ngarĩa na ndirĩhaga. Ĩĩ. Atĩ ũkarĩa? Tũhũ. Anjĩrire niĩ ngathiĩ Tũhũ. Ngarĩa ngacoka ngainũka. Haya. Inyuĩ mũraingĩra mĩtambo-inĩ ndagĩka ĩno rĩ, tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki thĩinĩ wa Texas City, mwena wa Nanyuki. Ũngĩrĩha irio atĩa mũkawa? Kũrĩa tũramenderia mburoti cia 50 by 100 na thogora wa 395,000, ũkaiga deposit ya ngiri 70, balance ũkarĩha na kahinda ka mĩeri 3, tũgakũhe ĩrĩ cash offer. Niĩ ndingĩtĩkĩra kũrĩa na ndirĩ. Rĩu ndaiguĩte Maina Kageni akĩũria ũguo mũthenya ũmwe. Atĩa? Oragia kĩng'ang'i atĩrĩrĩ, ati unaingia petrol station unawekewa mafuta unalipa. Who does that? Ati unaingia mkahawa unakula unalipa. How? Niĩ no ndĩmerie ũndũ ũmwe. Angĩkorwo we ũrathiĩ ũkarĩa handũ ndũrĩhaga rĩ, niĩ no njarie andũ aya maratũrora, don't try that at home. Utachonga viazi. Na nĩguo ũcio ũnjĩraga thiĩ ndĩe na no mũkawa actually. Nĩwe ũracokire gũtũhe free. Na nĩ mũndũ ũheanaga services icio na thĩinĩ wa channel yakwa kũrĩ andũ arĩa ndeithagia. Nĩ aheangĩte andũ aingĩ tũndũ. Rĩu ngwĩciria nĩ onaga anga nĩ nogaga mũno. Aranjĩra barũthi mwethe weekend na Nyambura kuma Friday nginya Sunday. Ndĩmũtũme mũkawa wĩ Laikipia, mũkawa mũnene mũno mũno makĩria. Mũthiĩ mũhũmũke kũu, mũthambĩre, you know. Niĩ na nĩngwenda gũkũrĩhĩra rĩrĩ. Wona wacoka nona njuĩrĩ yaneneha. Ngũkũrĩhĩra andũ ũgathiĩ wenjwo. Wenjwo biũ. Ũthondekwo wega biũ na ndũkanarĩhe ciringi. Wetio mbeca ũkanjitia. Ũkauga hũrwo thimũ nĩngakũrĩhĩra. Ĩĩ. Good. Ai, na ti mũtindwa. Aca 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 aca. Ũgathiĩ harĩa ũkenda barũthi. Ũgathiĩ harĩa ũkenda rĩu ũguo. Ah, naona nginya gũkũ Texas. Naona broti ĩno yaku. Ona ũige kĩnyũthi haha. Ĩĩ. Ũige kĩnyũthi haha. Good. Atĩrĩrĩ, ũreciria gũta rĩu twa athũngũ nĩ moka mahĩtũkagĩra haha magathiĩ na gũkũ athũngũ rĩ. Ũreciria ingĩiga haha ingĩenja athũngũ aigana? Aingĩ mũno. Aingĩ, aingĩ mũno, aingĩ mũno. Tena riũa rĩgĩthũa ũrĩa rĩhana harĩa ũguo. Wow. Kĩbica kĩho, kĩbica kĩega yani. Kaĩ gũkũ nĩ kwega mũndũ wa maitũ ĩ. Gũkũ nĩ kwagĩra. Rĩu rĩ. Good. Koguo mũndũ ũrenda kana mũndũ ũtũire wĩriragĩria gũka Nanyuki kana mũndũ ũtũire wĩriragĩria kũigithia Nanyuki. This is one serious, this is a real deal. Kũrĩ mũndũ wothe ũtũire eriragĩria kũigithia Nanyuki. It is less than 30 minutes from Nanyuki town, less than 10 minutes kuma harĩa shopping center ĩrĩ gũka haha. Yes. Tũrigainie na mũgũnda ũirigĩtwo na thitima. Ti mĩgũnda mĩingĩ Kenya andũ mahotaga kwĩriga na thitima. Yes. Tũrigaine na mũgũnda wĩirigĩtwo na thitima. That tells you no nginya ĩkorwo nĩ wa mũndũ mashuhuri na tũkahakanio nĩ barabara ya mita 40 igana super highway. Na toro ũguo tu, barabara ĩrĩa wĩiguaga nene ĩnyitithanĩtie Kenya na Ethiopia Na Sudan, na Southern Southern Sudan ĩtagwo Lapsset ĩhetũkĩire haha mbere. Now tĩri ũyũ nĩ wĩiganaine, gatĩri karĩa tũrakwenderia nĩ kaiganaine wega, gagatinangio mburoti cia 50 by 100 in size, gakahandĩrĩrwo mĩtĩ ĩthiĩte ĩgathiũrũrũka mũgũnda ũcio ũguo, na tũtirakwenderia goro, tũrakwenderia 395,000, and of course nĩ cash, ũrĩhe na mĩeri 3, kũ hold ũra hold na 70,000, 70,000, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na gũtirĩ hidden charges. Na rĩu thĩinĩ wa VIP Club nĩ atĩ wona wagũra mburoti inya, ya gatano ũkaheo tũhũ. Koguo nĩ kuga ya gatano nĩ 395,000, ĩyo ũkũheo tũhũ, ũrĩhe hatarĩ na marĩhi mangĩ ma njoherera kana charges ingĩ ũgũkorwo ũkĩrwo atĩ hena mburoti ĩyo ndĩatarĩtwo haha ũguo. Na harĩ mbeca icio 395 rĩ, mũra ciatĩ nĩegwĩtio mbeca cia title. Hapana, ũguo tũraciendia ciĩ maũndũ mothe marĩa included. Koguo hatirĩ mbeca ingĩ mũndũ egũcoka gũthiĩ gwĩtio kando. Na rĩu rĩ, wona waingĩra thĩinĩ wa VIP Club rĩ, no uge ũkwenda mburoti ciaku ciothe ciĩ hamwe, 1 2 3 4 cikorwo cinyitanĩte. Nayo ya gatano rĩ, ona ĩkorwo ĩnyitanĩte ona icio ingĩ. Yes, na by the way, reke ngwĩre, nĩwona andũ a VIP, mũndũ wa VIP rĩ, ona no twĩcirie tuge atĩrĩ, tũmuongerere nginya mweri ũyũ ũmwe. Mũ VIP nĩ ara deserve. Mũndũ wa VIP nĩ tiguo? Mũndũ wa VIP nĩ ara deserve. Nĩ ara deserve. Koguo wona waingĩra thĩinĩ wa VIP rĩ, nĩ ta kuga nĩ twakuongera harĩa angĩ makĩria mweri ũmwe rĩ. Wa VIP wa mburoti inya rĩ, nĩ ta twamuongera mweri ũngĩ ũmwe. Koguo nĩ ta kuga atĩa? Nĩ ta kuga atĩ o mburoti nĩ tararĩha na mweri, by the way. Akwĩra. Haiya, that's a revelation. Koguo mũndũ wa VIP. No menya ũcio toguo mwerũ. Special package. That's a special package. Ĩĩ, yaumĩra oro ũguo ũguo twĩ Texas gũkũ ũguo. Yes. Ĩĩ. Koguo mũndũ wa VIP nĩ ũrĩa ũragũra mburoti inya akaheo kĩngĩ kĩmwe na nĩ ongererwo an extra month nĩgetha ahote kũrĩha wega. Na ũĩtie icio mburoti inya rĩ, ũciĩtie ciĩ hamwe. Yes. Ndũkanengerwo mwe haha ĩrĩa ĩngĩ kona ĩrĩa, cikorwo kona ĩrĩa, inyitanĩte kona ĩrĩa. Hamwe. Cikorwo inyitĩte ciothe ciĩ hamwe. Na kĩndũ kĩnene kĩu no kĩronda. Good. Well, njina David we haya. No, no. Zero Mũndũ ũrenda mabu? Ĩĩ, mere. Inbox. Yes. Thaa ici wĩtie mabu. Na by the way nĩ ũkuona ũrĩa mburoti ithiĩte. Mũno mũno Ithiĩte makĩria. gũthiĩ. Koguo rĩu Yes. we rĩ, we ũreka mathabu anga ma anga next month anga anga kĩ. Rĩu ngwĩciria na niĩ nĩ ndĩramakire mũno tondũ ndĩreciragia andũ no thigũkũ marabanga. Niĩ ndĩrona andũ makĩgũra, ndĩreciragia no thigũkũ andũ marabanga. Kumbe andũ matirĩ na maũndũ macio ma thigũkũ. Angĩ makĩbanga thigũkũ rĩ, angĩ nĩ kwĩbanga marebanga mwena ũyũ ũngĩ. Ndakwĩra. Yes. Ũka inbox 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 721, 0720203721, na thogora ũcio ndakwĩra nĩ inclusive of title deed. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre na ũgekĩrwo gate na ũgatinangio mabara thĩinĩ, na nĩ kũndũ ũtangi nĩ kũndũ ũtangĩtigithia. Nĩ kũndũ kwega. Nĩ kamũgũnda kahoreru wega, gakomete wega, na harĩa kĩanda hakĩrĩ na mũcirika ũkĩrĩ hau. Rĩu koguo ũkĩigithia haha ndũngĩrira, na wĩ haha nĩ ũrahota kuona view ya Mount Kenya Ya Mount Kenya, wega. Yes. Yes. Ũngĩka kĩroko-inĩ rĩ, ũngĩona nginya snow ĩ kũrĩa igũrũ. Oh yes. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ, Yes. Mũndũ ũkĩenda mburoti rĩ, to gwĩtia gwĩtia mapu. Rĩu no gwĩtia gwĩtia mabu. Na inyuothe mũraingĩra inbox mũgĩtagia mapu rĩ, wona twakũra haha nĩtũkũmũtũmĩra mapu icio. Wona twakũra. Na we ũterĩga gũcera na nyuki. Nĩ tũgũcoreire gabica kega ga itũra rĩa Nanyuki. Ona by the way, reke ngwĩre barũthi, nĩwona twakũra haha, nĩwona ũguo woka ũkĩhũraga mbica, ona mũndũ ũngĩenda kũhũrĩrwo mbica wega, ũngĩenda kuona maũndũ macio mothe mbere ya cithondeketwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ndetie ciĩrũ. Oh yes. Ĩni. Tutakurushia. Itisha utarushiwa. Ĩni, ũmenye Nanyuki nĩ itũra rĩhana atĩa. Yes. Very good. Koguo thank you muno makiria murori wa Barothi wa Thayo TV. Texas City nĩ yaku we gĩte kĩheo gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua number one thĩinĩ wa ũigithia wa diaspora. We are the most reliable and and efficient. And efficient, yes. Efficient and reliable in diaspora market. So koguo na ithuĩ tũgakũrehera project ĩno ĩta project ya gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkia. Sawa sawa. Mũndũ gwĩtwo Rosemary Blessed Geithĩka, mũndũ gwĩtwo Regina David wa Mũyũ, na wa Mũyũ nĩ investor mũnene gũkũ. Liz Hams, thank you. Hannah Fresia Hutchinson, thank you so much. LW mũndũ witũ Elizabeth Mũriũngi na arĩa angĩ othe megũtwĩroragĩra, akina Esther Wanjero, akina Mary Wanjiko, akina Charity Kamore, Phyllis Wachira, acio othe tũmũgeithie inyuothe. Na rĩu mũndũ no oke inbox nĩgetha etie mabu tũhote kũmũtũmĩra na acagũre. Na let me tell you, ngiri icio 70 ũgĩciruta cirute na wĩtĩkio, because njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, no ũigĩrĩre 70 na guoya ũkĩrigwo icio ingĩ ingĩoima kũ, no Ngai nĩwe ũciheanaga. Gũtirĩ mũndũ wanakorwo atĩ na mbeca igĩte handũ atĩ nĩ cia mũgũnda. Hapana, ũmĩkaga deposit ĩyo ũgacoka ũgekora icio ingĩ na ndũnamenya kũrĩa cioimire, tondũ nĩ weka kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria nake Ngai aingĩrĩre. No nginya ũkĩre ũkinyũkie ikinya rĩa mbere nĩgetha nake Ngai eke kaũndũ. Koguo ũke inbox ya namba icio ndakũhe, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So thank you so much, and God bless you. God bless you. Right.